Tũramenya atĩ nĩ agatuĩka president na nĩ akeririkana ũrĩa twekire. Ngai amũrathime na mũgĩe na ihinda rĩega. Ndĩrenda kũmũretere mwanake etagwo Ken. Ken ũyũ nĩ mwanake mũrata wakwa mũno, ngwenda kũmũnengera ndagĩka cigana kaũndũ tondũ ĩno nĩ njamba, na ũngĩgacera na thĩni yana ũgatuĩka mũthĩni, ũngĩgacera na itonga inya ũgatuĩka kĩ? Thikĩrĩriai gĩtonga. Mwathani agocwo. Tũnyorokie kĩharo. Ai, gatirauma wega. Tũnyorokie kĩharo. Niĩ njĩtagwo Kĩũra, nĩ njũĩ nĩ mũgũtheka. Njũũ nĩ wa Kĩrĩnyaga, gwitũ nĩ Embu, na nĩ ngenaga nĩ gũkorwo kũndũ gũkũ. Thank you so much, aciari na ciana, nĩ gũkorwo mwĩ kũndũ gũkũ. Na niĩ nguga o mũgambo ũmwe kana mĩgambo ĩrĩ nĩgetha tũrenge maũndũ, tũrenge maũndũ hau. He mwarimũ watũthomithagia mathabu wetagwo Mr. Njagĩ, Ngai aromũrathima kũrĩa akoragwo, arĩ na ihoe na nĩ atũthomithagia mathabu agakihĩra mũno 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 mũno, akauma nginya mĩkiha gũkũ, na finally akahũmũka agatwĩra, "Angĩkorwo ndũnanyita ũrĩa ndauga, ma wĩ mũroge. Angĩkorwo ndũna benefit na ũrĩa njũũ atwĩra haha." Niĩ ndinauga wĩ mũroge, no ndinauga ndũrĩ mũroge. Mwathani arogocwo, tondũ tũhetwo mĩario mĩega, and I just want to crown it na point igĩrĩ, very very important and very very briefly. Number one, nyambe njĩre ciana, it is important to appreciate ũrĩa ũrĩ we. It is important to appreciate yourself and the way you are. Na mũciari, nĩ wega ũmenye atĩ maũndũ marĩa mothe mũndũ atangĩhota gũ control, Ngai amũgeragĩria ho nĩgetha athondeke kĩndũ kĩega kumana na mũndũ ũcio. You are a sum total of every experience, every encounters, na kĩndũ gĩothe ũgereire, especially maũndũ marĩa ũtangĩhota gũcenjia. Ũguo ndirauga atĩ ũthiĩ ũrute ũrimũ, ũrute wana, ũcoke ũgĩe maumĩrĩra moru ma ũndũ ũcio, ũcoke wanjie kuga nĩ Ngai wathondekire ũndũ ũcio. Hapana. Lakini jambo lolote ambalo hauwezi kubadilisha, kũrĩa waciarirwo, rangi wa ngothi yaku, the financial status ya aciari yaku, harĩa waciarĩirwo, all those things, they are supposed to align yourself to be who you are and to be what God created you to be. Kwa hivyo wanafunzi, I would want you to understand that, na mu understand ũndũ ũcio kuma ngoro-inĩ cianyu atĩ you are not here by accident. Gũciarwo kĩharo, gũciarwo kũrĩa waciarĩirwo, na kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa mothe ũgereire, mega kana moru, marĩa we ũtangĩahotire gũ control, it was meant to shape you to become what God intended you to become. Twĩ hamwe? Haiya, twĩ hamwe? Na nĩkĩo ũrona wĩ kũndũ gũkũ, Ngai akĩreka out of all the other many places in the universe, ũgĩciarwo kũndũ gũkũ nĩgetha ũkanyitĩrĩrwo nĩ mheshimiwa thĩinĩ wa gĩthomo gĩaku as part of your journey towards accomplishing your purpose on earth. Ũtaũkwo ũguo, no tiga gũ complain kana gwĩ compare na andũ arĩa angĩ, ũkiugaga arĩa mahĩtũkaga makoragwo thukuru fulani, arĩa angĩ mahĩtũkaga, arĩa mathiaga university makoragwo macukuru marĩa ũiguaga makĩgwetwo. But ũmenye onawe you can make it right where you are. Ndirĩ ndacemania na mũmera ũthiĩte ũkiugaga atĩ niĩ harĩa merete hatikoragwo na tĩri mũnoru, ũguo ndigũtiara matunda. Every tree will always produce the best from where it is growing. So I would challenge you, bear fruit right where you are. You will never meet with a plant that is complaining that where it is, it does not have enough nutrients, it does not have enough moisture. That is why it is not bearing fruit. Mũtĩ wothe ũng'ang'anaga ũgakihĩra, tũmatunda tũrĩa ũkũhota kũruta ũkaruta tũu, irrespective of where it is growing. God has given you an opportunity gũkorwo wĩ cukuru, na reke ngwĩre, ũnini ndũikaragwo. So it is important kũhĩmbĩria ũndũ ũcio na kũmenya atĩ right where you are, with all the circumstances that are surrounding you, they are supposed to make you excel. Na tondũ mũrata wakwa Joe nĩ arehire maũndũ ma ngui, niĩ ndĩ kĩhĩĩ nĩ ndathũire ngui mũno, na nginya ũmũthĩ niĩ ndirĩ ũrata na ngui, na nĩ nginya ũmũthĩ nĩ micaga gũkaithia ngui. Na twĩ nĩ tweranaga atĩrĩrĩ, tondũ wothe ũrĩa twarĩ naguo wa ngui, twathiaga na ihiga in case ngui yumĩre, ũkorwo nĩ wĩnyitĩire kĩ, ũkorwo nĩ wĩnyitĩire ihiga. Let me tell you, young people, nyita ihiga. Na twatũraga na moto ya kabi ũkue ihiga ngui yage kũrĩ ũkorwo nĩ ngui ũtarĩ na kĩ ũtarĩ na ihiga. I would want to challenge you, ihiga yaku thaa ici rĩtagwo geography, ihiga rĩaku rĩtagwo mathabu, ihiga rĩaku rĩtagwo gĩthũngũ, ihiga rĩaku rĩtagwo chemistry. Kua ihiga, kaba ũkue ihiga ngui yage kũrĩ ũcemanie na ngui ũtarĩ na kĩ. Beba jiwe umbwa ikose kuliko ukutane na umbwa kama hauna nini, kama hauna jiwe. Nigetha ndikie kuri aciari na inyuĩ ndĩmũthece kiugo o kĩmwe. He hĩndĩ niĩ nĩ nyendete kũrĩma and I am a farmer and I love it. Is one of the field itangĩingĩrĩrwo na ihenya nĩ AI. Niĩ ndĩ mũrĩmi na he ndarĩithagia ng'ombe gwitũ Embu. Rĩu nĩ ndakinyire handũ ndagũraga magombe mahĩnju nganorithia. I had contracted an animal nutritionist agathondekera formulation. Rĩu ndagũraga magombe mahĩnju nganorithia. Hĩndĩ ĩmwe nĩ magombe makwa nĩ marwarire na ngĩta ndagĩtarĩ wĩtagwo Mĩrĩti. Mũthuri ũcio nĩ okire akĩrora ng'ombe, ngĩmwĩra rĩu rĩ ũthiĩ ũrore ng'ombe icio, na angĩkorwo ng'ombe icio nĩ cigũkua, nĩ ũrona citingĩtobora, ndũgathece cindano. Mĩrĩti agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ng'ombe ona mũndũ ahonaga tondũ wa wĩtĩkio, no ng'ombe ndĩrĩ na ũhoti wa gwĩtĩkia. So what you will do, ũnjĩre angĩkorwo wĩna wĩtĩkio atĩ ng'ombe ciaku nĩ cikũhona, ũnjĩre tũthece. Angĩkorwo ndũrĩ na wĩtĩkio wa kũigana, oya ng'ombe ciaku wĩke atĩa, ũthĩnje. Niĩ ngĩra Mĩrĩti kimwanaume athece ng'ombe cindano, cigĩthecwo cigĩkua, tondũ wĩtĩkio wa ng'ombe ũkuagwo no aciari. Wĩtĩkio wa ng'ombe ũkuagwo no, wĩtĩkio wa ng'ombe ũkuagwo no, wĩtĩkio wa ng'ombe ũkuagwo no. Nĩ mũrona ng'ombe handũ? Nĩ mũrona ng'ombe handũ? Wĩtĩkio wa ng'ombe ũkuagwo nĩ mwe. You must believe ya kwamba mtoto wako atapita na atakuwa kitu kizuri, na kama hauna ushuhuda, mheshimiwa haha amelelewa hapa and we are now making him a national leader, tondu ndangĩhota gũkorwo wega wake ũraiguĩka ũkĩharũ peke yake. Ona ithuĩ twĩ Embu nĩ tũkwenda kũigua kĩndũ kĩega. Tũnyorokie Kenya hau, mũtirenda kũgwetana no mũhaka tuoe. Tũnyorokie Kenya. Ngai amũrathime. Wow, thank you. Makofi mazuri tafadhali. Thank you muno aikari a Kiharu. Ngwenda kuoya mweke ũyũ nĩ ũndũ wa matha ngorwo ngĩkanyikaribisha kana ngĩnyita ũgeni our Canon Stanley Gĩcigo. Makofi tafadhali our Canon. Tũrũgame o hanini tondũ tũikarĩte thĩ, tũrũgame o hanini. DJ nyambatĩte kĩrĩma stanza 1. DJ nyambatĩte kĩrĩma stanza 1. Rekei tũrũgame nĩgetha tũtigakĩnoge mũno. DJ na rũngĩkĩaga no tũthiĩ mbere. Ikarai thĩ. Ao, haya tũthiĩ mbere, tũthiĩ mbere DJ. Asante, asante, asante. Harĩa aracũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesũ anjetereire. Rekei tũikare thĩ, rekei tũikare thĩ. Mheshimiwa witũ Honorable Ndindi Nyoro, MCA wa town, Na Madam Rees Muthoniwa na atongoria arutani, administration chief arĩa twĩ nao na atongoria othe. Njuge njĩtagwo Stanley Gĩcigo na nĩ nyendete Mwathani tondũ wa kũhonokia. Nĩ ngwenda tutanahoya o kuga kiugo kĩnini gĩa kũũmĩrĩria aciari na arutwo, thĩinĩ wa Isaia, Isaia mũrango ũcio wa 40, Isaia 40 and verse 28. Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, anga we ndũrĩ wamenya na kana ũkaigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Jehova owe Ngai ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, ndoragwo nĩ hinya kana akanoga. Ũhoro wake nĩ wa ũrĩa amenyaga maũndũ ndũngĩtuĩrĩka. Mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩwe ũmũheaga hinya, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti nĩwe ũmũhoti, ũmuongagĩrĩra ũhoti. Bwana Yesu asifiwe. Ndũkĩre ũcio ũngĩ, anga ndũrĩ wamenya kana ũkaigua? Anga ndũrĩ wamenya kana ũkaigua? Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ĩ cokera. Jehova ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ ndoragwo nĩ hinya kana akanoga. Kĩu nĩkĩo kiugo atĩ Ngai ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ we hĩndĩ ndarĩ hĩndĩ oragwo nĩ hinya kana akanoga. Ona ithuĩ arutwo arĩa tũrathoma, those who are in form 4, nĩ wega kũmenya Ngai ũrĩa twĩhokaga, Ngai ũrĩa twendete, we ndoragwo nĩ hinya kana akanoga. Koguo nĩ wega kwĩrutanĩria nĩgetha ũtuĩke wa kũhĩtũka. Ona inyuĩ aciari, Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ ũcio ndarĩ hĩndĩ anogaga kana akorwo nĩ hinya. Bwana Yesu asifiwe. Ona rĩara no tũkwenda gwĩtĩkia twĩna Ngai ũrĩa ũtwĩciragia, ũrĩa ũhũthagĩra atongoria ta Mheshimiwa Ndĩndĩ magoka, agoka nĩgetha atuĩke wa gũtũteithia. Bithi ya day school tũkarĩha 1000 kana amwe na tũgacemeherwo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũkwenda gũtũrĩra. Koguo we ũrĩtwo nĩ hinya, ririkana Ngai ũcio nĩ egũkũũmĩrĩria, ririkana Ngai ũcio nĩ egũkũhotanĩra. We ũtarĩ na ũhoti, ririkana Ngai ũcio nĩwe ũheanaga ũhoti, na nowe ũgũkũhe, nowe ũgũkũhotithia ona gwĩka maũndũ. Ona Januari no tũgũtobora tondũ twĩna Ngai. Harĩ mũndũ wetagwo Nehemia, na Nehemaya nĩambĩrĩirie gwaka rũthingo. Na ambĩrĩria gwaka rũthingo nĩatuĩkaga wa kũnyũrũrio nĩ andũ metagwo Asanibarati na Tobia na Geshem, makauga ndangĩhota. No Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ we akĩmũhoya ekĩre moko make hinya. Koguo na ithuĩ arĩa twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũhoere mheshimiwa amwĩkĩre, tũhoere mheshimiwa Ndĩndĩ Ngai amwĩkĩre moko make hinya nĩgetha ahote gũtũtungata na ahote gũtungata ona bũrũri. Bwana Yesu asifiwe. Koguo Ngai aromwĩka wega. Ona ithuĩ no twĩgomanaga na Sanibarati na Tobia na magatuĩka a gũtũririkania tũtingĩhota, tondũ ta rĩu he mheshimiwa ndaiguire akĩũria kana Ndĩndĩ akaga mathukuru atĩ akamekĩra kabros na agekĩra tairo. No nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ngĩrĩkia, tũtikanogio nĩ gwĩka wega. Nĩguo ĩyo nĩyo thimu itũ ya diocese, tondũ wona twaga kũrwo nĩ hinya no tũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yerekeire yakinya. Koguo aciari na arutwo tũtikorwo nĩ gwĩka, tũtikanogio nĩ gwĩka wega, na noguo tũkwĩra mheshimiwa onake ndakanogio nĩ gwĩka wega. Rekei tũhoe. Nĩ twakwambararia na twakumia rĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa mweke ũcio Mwathani watũhe nĩgetha tũke, mheshimiwa launch masomo bora. Nĩ wega nĩ tũkwenda gũkwambararia tondũ wa mheshimiwa, nĩ tũkũhoera arutwo, nĩ tũkũhoera aciari ona arutani a kĩharu. Mwathani ũromaririkana no meke wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mbarikiwe. Check, check. Na tuthiĩte na mbere wega, Mwathani agocwo. Na tuthiĩte wega. Thank you so much. Na tũkĩte haha nĩ ũndũ wa masomo bora. Na nĩtũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Kĩharũ andũ nĩ marathoma thĩinĩ wa kaunti icio ingĩ marathoma na rĩao. So tukwenda tuhũrĩre ũgeni nimkaribishe Principal Mr. Ngaruiya. Karibu sana mheshimiwa principal. Thank you, Jonato. Kiharu Member of Parliament, Mheshimiwa Didi Nyoro, Township Ward MCA, Mheshimiwa Charles Mashigo, MCA arĩa angĩ meho, atongoria othe, aciari na arutwo. God is good in all the time. Wow. Mũrĩega inyuothe. Njĩtagwo Joseph Ngaruiya, the principal Ramji Academy Senior School, na no niĩ chairman principals a Murang'a East Sub County. Nĩ ũndũ wa mathaa no nyende kũria all the principals arĩa me haha, please come forward. I would like to introduce all the principals who are around. Please come forward. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, some of the principals are engaged elsewhere. They'll be joining us very, very shortly. Arĩa meho,